muona mwarega gucagura ucio no mukona maundu maria magakorwo meku na ndiragurire ni mwaka na mieri igana 6 akorwo tiwe mwaka na mieri 6 igithira bururi ugakorwo uhana toguo riu kuhana na wakorwo gwikuritu muno wa mugwanja gateithia bururi muno muthamaki wa mugwanja gutigakorwo kungangana na bururi ni ukahutha na ndurire ni ikanyitana angikorwo uri uhariririo ni Ngai uri Ngai arauga niwe andu magathura eho ni muhariririe muno na ni waha Murang'a akiharu hariririo ni Ngai muno kare muthuri uyu aracoka aramuriria mihitwa nigetha ngari yo ndagakinye ngari yo erokurega uno korwo ina maguta maki bishop na uigwe ndigigwitigira ndauga ngari yo erokurega na maguta mau mathate matikana rute wira wathire kuri undu wa maguta macio ma mutungatiri ucio ndu gikorwo nduhota gukinya hari weri tamenya ndari korona kirathimo giaku gikuraihu muno tondu wagirirwo ugithie thibitari ri wa gukinya kwi ndagitari ri ukinya haria waheo kandi ri no uge ni wathondeko ndamunyita ugeni eroreri aitu karibuni sana maritwa makwa njitagwo Simon K ndigukuthiirie wa studio citu Ngai atuheire asanteni sana andu aria othe metikite gu subscribe thini wa platform ino thini na mbere gu subscribe tuthi na mbere tukurite na tucokagiria Ngai ngatho ni undu wa hawa tukinyetie ndina undu mwega muno makiria ndirenda gukumenyithia muthenya wa umuthi uhoro wigie broti ndirakoloncheire muthenya wa ira iria ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kule mwena wa Kithioko o ndagika nini kuma Kithioko town he broti ngidira koretwo ngikwenderia cia ciringi 1,000 riu mugunda uyu naguo ndinaguo urio hau kianda o hanini tu no uyu wi handu hega muno na ni mwega muno tondu hutitie farafara uhutitie farafara ndagweta farafara maita meri he fara director tindaga kinjira etagwo the Greater Northern Corridor na njiraga gitumi gia guthondekwo gia farafara yo guthondekwo ni kuhingura mieneo na aranjirire farafara eno mugunda uyu ukomeire farafara yo ni one of project ya thirikari ya kuhingura mieneo uguo ni highway ino ni highway na mugunda uyu ukomeire farafara yo njokere hau ro ringi na tugutinangirie broti cia 50 by 100 na riu thogora ni guragenia muno tondu na ndukinyite ciringi 1,000 ni ciringi 95,000 95,000 Kenya shillings niguo turakwenderia broti ici komeire farafara na ndirerirwo ona ni yambiririe gwikirwo rami na fara yo ni thiangite tondu fara yo niyo ethiete ikanyitithania Garissa Road na Mombasa Road niyo enyitithanagia fara yo no irathie kaumira kundu twetaga tia ni kwariganira no ni gukuririkania matura macio mothe mena ku by the way fara yo niyo gikorwo giconnect matura macio mothe mena ku nginya mbere na ku uguo ugathie umire na ku uguo ni kundu kwega muno na ni kundu kurakura aratakwa tondu ni muima ndire ndamuhingisha itikirai muigithie na broti ici ningire mugunda ni uri waiguotete we ni mugunda uriku ugigirira ciringi 1,095 thutha wa miaka iri ukendio ro ugu hatire 1,095 ti besha nyingi kana ni kwandiko wandikitwo kana guthukuma urathukuma na tondu ni twitikagira kumwenderia na installment ungikorwo hi no wone besha ungihota kuriha na mieri 6 tuhurire thimu tugie na plan ugiore kuhota kuriha na mieri 6 ciroka 1,015 wigire na gafroti gaku wigire na gakenya gaku handu he muthuri wanjirire uguo we wikaraga Kenya na nduri handu wigatiri ati ruona kungitwa Kenya kungitwa kuingatano wirwo we uthii haria he haku nduri uguo no wega riria waigwa project teno ukenji committee ona korwo ni ciringi 10,000 uri onaga ri kana 20,000 wigire deposit uri kuigirira then icio ingire na mieri 6 mwi karibu sana kundu kuu ni kurari muona njira nene muno ndirikurukire na kuu kienda kundu gwitagwo River Tana drona uri agikuyu marimite na kuu woi nyanya irari mo kuu bebe maembe ndakwira andu marimite kuu na tiri waku ni mwega muno ni umage irio uguo ri wi karibu ungienda gwaka hau no wake tondu ni hakuhe na farafara nduka no wanyita no ngenda kurima no urime mai mekuo undu we gwika no kuhura na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 9909 waranirie na kambuni ya Tayari na ofisi yao kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302
na ona nie ngwiraga no hurire na namba itu ya thimu ya 0724333313 watuhurira na namba iyo ri no tugukorwo tukiaranirie nawe na tukwirire maundu mothe. Undu cio ngi ni ati we wi hau na no wende gwika anything to do with video production, digital marketing, content creation, graphic design, film production, photography, okay go tugufundithie utwike photographer mukari muno. Ndina student nyingi muno mathomire guku uhoro wigie photography, uhoro wigie videography, uhoro wigie film production, uhoro wigie kuhuthira camera iria cia gikiro kia iguru iria wigwa cigetwo red camera, black magic camera ta icio, drone operation, gimbal operation, maundu macio mothe. Ugenda guthoma uhoro wigie live streaming no ko hihi no wende kanitha-ini kwanyu mutikoragwo na mundu wa gwika live streaming, murehe guku tumufundithie at least ona nyu mugathiaga live online. Aikorwo wi muhuri wa biashara hau na ni no wende gupenya mwena wa digital, mwena wa social media, no tugufundithie maundu macio mothe. Na tiete no nginya ukorwo ati wi youth, wi mwanake munini kana muiritu munini, ona ungikorwo wi mukuru ndrak mwirire erere turaikara tha ici gukorwo toy maundu maya. Miaka ingiri guka miaka 3 uguo ona ni iri ka ni mwaka uyu ugithira next year. Tha ici ndonire nginya thukuru ni marambire ku introduce maundu ma AI thukuru ici cia kiria cia lower classes. Can you imagine nginya ciana citu ni cirathoma maundu macio? Urenda kunjira mwaka ugithira andu magukorwo meha matoy maundu maya. Uguo angikorwo wina mwana waku hau hihi no wende kumurehe tumufundithie maundu macio mothe, ona awe angikorwo wiyo ndimwiraga biashara cia cokire online na andu aria mara work na online wega they are getting a lot of money tondu ni ahotete ku manage social media ciake, account ciake, digital marketing iko sawa. Na guku gwitu ngiuka nitugufundithia maundu macio mothe. Tuhurire namba ino ya thimu 0724333313 0724333313 uke guku tugufundithia maundu macio mothe no korwo wi sawa. Karibuni sana muthenya wa muthi thini wa platform ino Ngai atuheire kana studio ino ici citu TMK YouTube channel. Na angikorwo wi hu ndu subscribe ite witikira go subscribe nigetha tukorwo tugitwarana oro wega. Thank you muno ni undu wa andu aria matuhuragira thimu na gutwira ni matufuataga mugatwira ni turutaga wira mwega, ni tu appreciate muno riria mwatwira uguo. Muthenya wa muthi toguo mwakiona twina Prophet Maina wa OTC kuma kuria Born Again Ministry kana kanitha wa Born Again. Na Ngai kena muno gucererwo ni ndungata ino ya Ngai ni munabii witu uyu na ni ndenda tumumenyagirire muno Prophet o uria wothe kungihotekeka neguo tugakoragwo ni turakumenyerera tondu riri kuona munabii ungi ni witi uhoro itheru ni Ngai riu ungiona Ngai ni akuhe kindu handu ri na riu tondu Ngai ni akuheanire platform ine no ri no nginya tugakumenyagirira. Wi karibu sana muthenya wa umuthi. Asante. Thank you muno ni urite guku muno ni njurite andu magakuria na njira nene muno huragirwo thimu by the way kwanza andu a diaspora ndio niki wa makundirie ni gwitikira riri gukua murigo uria Ngai aheire wao tondu Ngai akinjariria uhoro wao ri niguo ndimite njaritie na mundu no mwe wanja ho Ngai akinjira ni akahe murigo kuhoyagira andu aria mari nja na ndakua murigo ucio Ngai ni ari maringagira ciama mari ku na mathina mao Ngai no ari maninagira koguo ni tondu andu aria ngoretwo hoete nao aingi na Ngai ageka koguo ni meraga acio angi na nikio juga ni ta brothers sisi yako niguo ni tondu wa wendo uria manyendete naguo na gwiciria Ngai aheire murigo ucio ndimahoyagire niguo Ngai nake aringe ciama manyende utungata-ini ucio ri Ngai acoke aheane kigongona nigetha maheo na umurigo wa gwaka tondu manyitanire na aria me Kenya ndingiuga matiakite kanitha wa Ngai mekite maundu manene muno na nie murigo ucio wa kuhoera andu ti mundu wanjirire kana nie ngiira ona ndimite ndiciritie nie ni kwaririo na mugambo koguo ni ngoro nguite murigo munene muno wao na no guthi na mbere na kukua ni makwendete na njira nene tondu Ngai anjaragiria ri ajire kwina atongoria mangihota kunina mathina mao guku Kenya ona mangi matetera miturire imahuthire niguo no ni matiganeirio riu we wathie nja uthia we wika urio wika mathina-ini mawega-ini we wika ona wanyitwo ni mathina na ku atongoria itu magikaiga ni guguteithiriria ni guthiribanga nima tariu andu aria makoragwo na nja mangiuka Kenya visa monaga na ihenya muno no we kuona visa ya guthia America kana oi
riu nani ngitikia Ngai wako ati ni turi hoyaga na makona riu na ndingihota kumatara tondu ni aingi muno Ngai ahete visa ngimaikarite miaka mingi magakua ngoro angi makageria kinya kuhikira andu matari arika riao magacoka magatigo matagite maratathi no Ngai nie ndingiuga ni nyonete hathara ni nyonete faida nene tondu ria ndaigua mundu anjira ihoya rira turahoyaga Ngai ni arekire ciro ria ndirari naguo guku diaspora ni urathirire riu undu ucio ni ungenagia muno ndi kindu kingibataraga okay oguo tu kumahoera na nie wabatara wija jetha na WhatsApp ni ukunyita nao ni njui matikurekagia matindekagia ona hindira tukihingura kigongona ndaiguire kanitha wa online aria meguku njui ni to hothe maikarite iguru ndiona marugama rita riri ngituo bishop ri kenda magoka piu niguo tondu kanitha ni raregire ngoro ndina mabishop kanitha-ini na reverend hau ndaregire piu ngirega riu andu mararega piu kinya mutungatiri munene muno wa bururi wa Kenya aranjira uma ngathi-ini iyo riu niguo ritwa riaku ri ni inene niguo na waragia State House ya hathutha ikainaina niguo koguo riu wetue maino uria wonagwo naku we maino ungi niguo riu na ndiragitua na matua na riu ngumwira gwitene ati mweri kenda mweri wetano next year mweri kenda mweri wetano riu muthenya ucio ngakorwo ngitwo bishop niguo muthenya uria gakorwo wi munene muno muthenya munene muno thiini wa nginya bururi wa Kenya na nja cia bururi kinya andu aria me diaspora mweri kenda niguo wetano next year niguo mugoka inyuothe turenda kuginya tukaiga hamanja kaba twikire igongona nja riu hindi yo ni njui Ngai ni agakorwo ateithĩtie nginya kũu nja gũgekĩrwo kamburu gũkorwo gwĩkĩrĩtwo Ngai ena hinya niguo ũguo nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa Ngai na ona arĩa mwĩ Kenya nĩ ngenete tondũ ona inyuĩ Ngai nĩ aheire mũrigo wa kũmũhoyagĩra arĩa moka kũrĩ ni ndĩ mũndũ ũrĩ ndathinĩkania ũrĩa wĩna hinya ũrĩa ũtena hinya Ngai nĩ aheire mũrigo ũcio wa gũkũhoyagĩra na nĩkĩo thikagĩrĩria mũndũ wothe na gĩo ngwĩraga we wabatara njetha na WhatsApp alafu ndũkanoge okono era nduike muthinjiri Ngai waku tari ahoyagira no ikuru mundu akuhoera ndagika iyo ndagacoka ringi riu ucio no aguthie agathia ni nyendaga woka kuri ni uka okorwo we no ngitigana nake kana uthi na mbere no ucio murahoya nake nigetha ngamenyaga riria withi ngahokuhoera riria wi iguru ngera Ngai ni wega wacoka thi ngaira Ngai ndungata ino yaku nikyo mundu endaga kugia na muthinjiri Ngai umwe no gakiririria nake muthinjiri Ngai ni agiro gukua murigo wa mundu ucio tore ungikua wa mwana waku ni kireko kina thina ni mundu agutwe muthinjiri Ngai ucoke wae gukua murigo wake no mwirage ni uramuhoera na nduhoyaga we no ubataraga o akuhe gicunji na muhothi ni mekaga uguo uno ucio tari ta muhoere to ni ona andu angi nakorwo matari wira hoire makona wira na angi makaneo bia ciao inyititwo ni magoti andu acio nio mandeithia aingi ao ni mandeithĩtie gwaka kanitha muno mundu atari wira akande kona wira aingi mundu wina cira musara wakwa ni 100 niguo musara wa mbere ngamba kurehe kigongona-ini ngure rori ya mahiga koguo ni nyonete Ngai guitukira andu acio koguo nie ndithutũkanagia nyendete andu othe wewe ndanduike muthinjiri Ngai waku ri namba no ino ya 0723 006 332 0723 006 332 na uke utuite matua na andu aria nao matuire ni akuihuragia kanitha kundu kungi witanagia na ritwa tondu ni inene na gutie na kirathimo gĩaku atiri nduteithikaga kuo ona ungienda mutungatiri wanyu ndungi ati ndungihota gukinya he mutungatiri ndwathire ni undu wa andu acio meku wathire ku ni undu wa maguta macio ma mutungatiri ucio ndungikorwo nduhotaga gukinya hari we ri tamenya ndari korwo na kirathimo gĩaku gikuraihu muno tondu wagirirwo ngithie thibitari ri wa gukinya kwi ndagitari ri ukinya haria waheo kandi ri no uge ni wathondeko ndungiwe ni wathondeko no kuigua ni utigitie ono ngeneo pini kira akwire reke ngonengere pini kira ici ni gwirika nginya thiini waku ona ndaramenya uma murwaru ndaramenya koguo ni wega ia na muthinjiri Ngai waku no muige hakuhi na ndukamuhuthagire Ngai akurathima rugamaga nake wakorwo nduri ndukanaigwe thina nie gukuhoera nie no nogire ni mahoya nie ndinoga ni kuhoera mundu koguo undu ucio ngakena na Ngai witu akiri mwega na ni mwihokeku riu ri
Nĩ njũrĩte njĩrĩte andũ aya atĩ hena mũthenya ũgũka nĩ tondũ wa atumia a ndigwa nĩguo arĩa matiganĩirio arĩa marĩrĩte bũrũri ũyũ makaga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari makaga gũthikĩrĩrio nĩ atongoria makaga gũthikĩrĩrio nĩ brothers yao makaga gũthikĩrĩrio nĩ andũ a itũũra tondũ mũtumia wa ndigwa nĩ mũndũ wathinĩkanirio mũno no ũndũ Ngai nĩ akoretwo nĩ ũkũririkana nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio mũno Ngai nĩ akoretwo akĩnyonia maithori ma andũ acio nĩ makinyĩire Ngai na nĩ maratũma kinya bũrũri ũyũ ukorwo na ihinda iritũ mũno na nĩkĩo ndĩraugire rĩu tũtigũtũra tũtĩragia ndĩrenda kuga mweri 12 mweri 12 thigũkũ tũgakorwo na kesa kũrĩa bypass kanitha mwerũ naguo Saturday atumia othe a ndigwa nĩ moke na andũ aya angĩ moke na athuri ao na atumia ao tũrĩanĩre na atumia acio tũgoce na atumia acio mahoere bũrũri marathime bũrũri tondũ atumia acio matũraga marĩraga na niĩ nĩ njũĩ ihoya rĩa mũtumia wa ndigwa Ngai nĩ arĩiguaga koguo we waigua mũgambo ũyũ kinyĩria mũtumia ũcio wa ndigwa ũmwĩre Friday 12 December tũkarara kesa koguo arĩa makĩenda gũka makuĩte nguo kwĩna gwa gwĩthambĩra moke twĩke kesa tũtindanie Saturday tũhoe na atumia ndigwa twĩkĩre kĩgoco hau Ben Gĩthae na arĩa angĩ tũmete hau Acirwa GP tũgoce na atumia acio tũkenanĩre tũrĩanĩre na Ngai angĩgĩteithia rĩ wende aria kamutu gaku kana cabaci yaku ri ugure mutu umwe ri ti uru Ngai angĩgũteithia ri wende kuga atiriri ona ni ukwenda gukagurira mutumia umwe wa ndigwa karatu ri ndugure kiratu na ugure namba 5 namba 6 namba 7 namba 8 oyo kagwira bahati atumia acio maturathime ona Ngai angĩgatuteithia ri Ngai ndikwenda kuga tondu ndioi no Ngai no oke Ngai angĩteithia ri ona hagia mundu kuga nĩ egũtũnengere mũturi nĩtũngĩgĩkena nĩguo ona andũ aya eta mutu wa kabagara tukirire kabagara muno na ithui nĩtũrĩire kabagara muno na tono iragĩtwarwo na gũkũ kĩrĩa ri na gũkũ kinya Eldoret na Gĩthumo ri ũguo theri rĩu ene kabagara ri na matigĩũke mũthenya ũcio matũ support matũnengere mũtu wa kabagara ona kwa nĩ ndĩte kabagara ihinda inene mũno na nĩ akĩrĩko ndĩaga no kũrĩaga kinya kanitha-inĩ no ko tũrarĩa tarĩu sa nginya rĩrĩa twatwa gũthima children so no ko tũtwaraga rĩu na ndamwira muthenya ucio no kugacaguru andu akabagara ni ndamwihoya mweri 13 December nitukarianira na atumia a ndigwa atumia othe kona ciothe kuma kona ciothe no korwo hena mutumia wa ndigwa oi kũu na ndangĩona tigiti ukamũrĩhĩra oke tuhoe twĩ hamwe kwa ukorwo mahoya maya nĩ mo Ngai akoragwo etereire bũrũri witũ hone tondũ atumia a ndigwa ona no wega moke meitũrũre na maingĩ ona mathĩna marĩa tũgeragĩra tondũ mutumia ndigwa rĩkia ũtigo nĩ mũthuri ndaririkanago nĩ brother cia mũthuri nĩgũthinĩkanio ũngĩarenda onane nake kĩmwĩrĩ nĩgetha mũteithie ũngĩara nĩgetha ndakae kũgaya kĩndũ no ũramũingata kinya na ciana cia brother yaku imagine nĩwona maũndũ ta macio nĩ maũndũ matũmĩte Ngai arakare na nĩ maũndũ moru mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũgakora mutumia wa ndigwa ma atũraga igoti-inĩ akuĩte mabairo mutumia wa ndigwa no wĩra go bairo nĩ rorire nĩ ragire na ndio nĩ kuhakanwo ndio kwĩna andũ mena hinya no nĩ atiriri ithuĩ tũgoka gwĩtia irathimo cia atumia a ndigwa na atumia a ndigwa metie irathimo cia bũrũri wa Kenya very true hau nĩ ndĩrona ũhoro ũcio mwega na nĩ gũgathiĩ wega na ndĩna wĩtĩkio tondũ ndaiguithĩkire Ngai akĩndeithia ndikareke mwaka ũyũ ũrũge ndaiganie ngũnyitithania twĩke kesa nĩguo mweri 13 ri na hau nĩ horokire wega mũno nĩguo hau twĩkire andũ ona muma kesha gũtirĩ kũinũka no gũikara marĩe no korwo wĩ hau ri no hote gũtũgũrĩra ng'ombe ĩmwe ri ng'ombe baitha ona nĩngwenda kuga hau kwanja rĩu ithuĩ twĩna atumia nĩguo nĩ ithuĩ tũkamarugĩra
by the way kuka igitira maikare thi niguo rĩu menyo gakorwo na buroni tumarugire tumayurire niguo tumatuge wega makene no rĩu wothe ũngĩigua kinya mũndũ gwĩtwo Kariuki angĩgwa ndĩgũka mũthenya ũcio atuge atumia acio rĩ niguo iria kũmũrathima na mwĩke maũndũ mega niguo nĩ tũgakorwo kũrĩa bypass ya Rwai kũrĩa tũrakire kanitha wĩhaga kamakis ũkoya ngari cia gũka Rwai ndũgũkinya Rwai tũrĩ bypass uge ũigo stage ĩtagwo Samata umĩte na Kagundo Road Joska Kamuru Njiro Kayole ũke kinya bypass wakinya bypass rĩ oya ngari cia kwambata tũrathi na Thika Road nĩ stage ĩmwe uge ũigo stage ĩtagwo Samata ningĩ rĩu nĩ yacenjirio stage rĩu andũ maramera hamaina wa OTC na ithu to ngai no ngai rĩu kinya matereba na makondakta nĩ mamenyete hamaina wa OTC rĩu ũndũ ũcio ũkangenia mũno na tũkagĩkĩgoca ngai rĩu niĩ mũthenya ũcio nĩ ndĩrawĩrirĩria mũno ndĩrawĩrirĩria mũno atumia acio uno kũrutwo na mĩtu turera ng'ima turie na ng'ombe turie tucoke atumia acio tumatuge na mũndũ mĩtu 5 athi akari ndakwĩra wone bũrũri witũ kĩrathimo ona ithu tũgae kĩrathimo tondũ ndĩigua ngenda gũkuhĩrĩria atumia acio andigwo mũno tondũ aingĩ ao mehatĩka-inĩ mũno na mena kĩrĩro kĩingĩ mũno koguo na njuge mũtumia wa ndigwa wĩna hinya we wĩna hinya ũrabatara kũũmĩrĩrio na ciugo no korwo ingĩ ngai nĩ agĩkũrathimĩte na maũndũ manene no gĩkĩrehe indo ciaku irio nĩ amate na hinya rĩ ngai no egũkũrathima ona nguo arĩa mena nguo marehe ũndũ ũcio no gakorwo wĩ mwega no korwo nĩ nguo ndũkarehe ngũrũ rehe nguo njerũ rehe nguo njerũ andũ acio makene matikenyarare ningĩ na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgathi wega na nĩ njũĩ ndikwagwo mũrata ũmwe haha nĩ njũĩ ndiria mũrata ũmwe kana erĩ marĩ nduga na kĩndũ nĩ ũndũ wa atumia onokorwo ngacenjeria erĩ mũtũrĩre ũguo ndĩmahumbe no njuge ngoro yakwa wega mũno na ingenu koguo ũndũ ũcio nĩ tũrawĩrirĩria mũno Saimo na rĩu ũndũ ũcio tũtikũũtĩria rĩngĩ nayo kesa nĩ mweri 12 December mũke tũgoce twĩ hamwe ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩ kesa itũ ya mbere kuma tuhingure kanitha mweru niguo horo citherũkĩre mwega gĩkĩte ngĩ horo ũcio nĩ mwega mũno ũcio nĩ mwega gũcokerera namba nĩ 0723 006 332 0723 006 332 na ngwĩre tuonekanaga mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday ũguo igwa ndatarĩria Wednesday na Friday naguo mũthenya wa Thursday Saimo tutindaga mahoya kuma rũcinĩ niguo tukahoya thaa kenda tugakorwo na fellowship tukomĩrĩria andũ tugathiĩ ũguo kinya ithaa rĩa hwaĩ-inĩ koguo ona woka thaa kenda wende kuma 11 nĩ sabato tũrĩkagia thaa-inĩ ĩmwe ũguo tondũ arĩa marakiumĩra wĩra magakorerera koguo Thursday ciothe tũtindaga kũu tũkĩhoya ũkagũtie kĩndũ ũkũrĩhio ũtinde kuu ũgĩthiũrũrũka kuu mĩtĩ-inĩ ũkĩhoyaga ngai waku tondũ kĩgongona kĩu kĩna hinya mũno na kĩna kĩrathimo kĩa ngai koguo nĩ tũretĩĩra ngai mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekũhonerio kũu ta rĩu kuma tũhingũre kĩgongona kĩu rĩ nderaga andũ kwĩna irathimo ciĩ kũu andũ menja nĩ mararuta testimony aingĩ andũ me kĩgongona-inĩ nĩ mararuta testimony aciamani akenete mũno aragũrire rori ena rori tũramĩhoera naguo Sunday kwĩ mwanake ũranjoinire kanitha kuma tũhingũre ona ndaramenyania nĩ naku aranjĩra mũhunjia ndĩna ngari kinya karĩra ndĩna ngari rĩu nayo tũkamĩhoera Sunday na ndĩrerire andũ parking ĩyo nĩ ĩraihũra ngari nuona arĩa othe megũtĩa kĩgongona kĩu na menyithane nakĩo ndakwĩra hau hena ngari ciao hau hena mĩgũnda yao hau hena ũtonga wao na hena kũhonio kwao naguo ti ũhoro wa kwĩyugithia gĩkana kĩ ũguo nĩguo Ngai arĩtie na ndakwĩra kuma tũhingũre kĩgongona gũthiĩ ũguo kinya mĩaka 3 harĩa gũthirĩra testimony ĩgakorwo ĩrĩ ĩngĩ ĩgakorwo ĩrĩ ĩngĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrona maũndũ marĩa Ngai ahare na arĩ korwo mũndũ wĩ haha mama anjigua na etĩkie ciugo ici ndĩraria etĩkĩre tu oke enyitithanie tu na kĩgongona kĩu kĩa born again aige niĩ ndĩthomaga gũkũ tondũ kũrĩ na kĩrathimo kĩa arata aitũ na nĩ kũrĩ kĩrathimo na kĩa andũ arĩa mekũjoini kanitha ĩrĩkũ kanitha ĩyo koguo rĩ ona arĩa marũmagĩrĩra na arĩa matũteithĩtie gwakwo na matarĩ aitũ kwĩ na kĩrathimo kĩnene mũno kĩanyu no ona ũtarĩ wa born again rĩ ndũgaikarage mũno ta tũcereire ũgakinyithia makinya na ngenaga nĩ arĩa menja tondũ moka
no kinya makinyithia makinya hau niguo riu nie ngagikena muno na ngakiuga ritwa ria Ngai rirogoco na ria barare na nie ni ngenete muno ni tondu no ndirakiona bururi uri urathie niguo na riu ndiye ni ate tukuga tondu riu kinya andu makigeria kwaririo andu ni maregete kuigua horo wa Ngai matiraigua na andu ni momete muno ugakora gicunji kiria kinene ni kiria kiumite ngoro ugakora andu aya nini ni tagatata ka mai riu ithu tutironekana ta twi handu ona ukihoya gutironekana riu no hoire tu Ngai eke tu ni tondu wa tha ciake no ni turagitikia maundu mothe ni mekwagira tondu Ngai ena hinya endo humbure thini wa ibuku ria Jeremia 4 na ndiye kana hari undu kwenda kunjira kana kunjuria ona ndikwamba gu comment undu wothe no thombe tuthii mandiko-ini na ndikiuge ndiriganeiro tondu Ngai anjirire njikare ngiririkanagia andu niguo ati muthamaki uria Ngai atuhete ni Stephen Kalonzo Musyoka no cio niwe Ngai aitiririe maguta na njire andu bururi wa Kenya na ndigatiga kuga ndoka haha ucio niwe Ngai aitiririe maguta na niwe Ngai amurite wa gukanyitirira bururi witu wa Kenya na tondu andu ni maheagwo kindu ni Ngai makarega muona mwarega gucagura ucio no mukona maundu maria magakorwo mekuo na ndiragwirire ni mwaka na mieri igana 6 akorwo tiwe mwaka na mieri 6 igithira bururi ugakorwo uhana toguo riu kuhana na ugakorwo wi kuritu muno tondu Ngai ndeyugithagia na araiga mwarega mwaka na mieri 6 igithira ni mukona ona cio muraugiriria mukona tario mutigakorwo mwi hamwe Ngai akamuhurithania inyuothe andu a one term andu a two term na Gen Z othe gutio gakorwo akira uri ungi ugakorwo gwi kuru muno koguo ni wega tuigue mugambo wa Ngai tu ni mundu uthuritwo ni Ngai ri na tondu tiritwo ringi uguo ri uyu uthuritwo ni Ngai ri tu ni uria gwika tu ni mundu muthure ni Ngai eka niguo tondu reke gwire bururi u tungite tuthure mundu tathuritwo ni Ngai ni ukurituha muno ni ukurituha muno mundu wa kwiyendera tondu riu haria tukinyite riu hati horo wa one term kana two term riu haha turumirire Ngai uria arauga tondu aria maratwira one term umenye no matwirite hurubaru niguo aria matwirite hurubaru no matwirite Jubilee maundu macio mothe gutire mundu wina githimi ati riu uguo marauga ati uguo niguo rigu gakorwo kuhana mundu aretho sympathy ciake na nikio urakora mundu ena thina wina thina na andu ni makui atongoria acio ni makui matingiguteithia no wakua magatumana 500,000 imagine 500,000 ikaheana wakua tondu hau mundu ni aroka gwetha sympathy ciake koguo two term na one term tuteithia na gutiri handu Ngai aracike koja Ngai arona turite Ngai aratona turi ukure aratona twi kundu kunene muno na gatagati gaitu nake kwina kibi aratona wega turite muno niguo koguo inyi mwaga kuigua nie ngakororo haha ngiheana ndumiriri na ngihunjia kiugo kia Ngai niguo tondu nie ni ndirona andu angi ni marenda guthura mundu gwitwo Matiang'i no ni ngumwira atiri ni mukarira andu a Ngai wanja bara ya Matiang'i na rigathi igakorwo igire gathi ya mwira riu no oke na guku manyitane ni manyitane kana mae kunyitana nie ndiraria no guo mararia no ri andu marona nie ndiraria na ndumiriri ya Ngai tondu ni gukagia bara igakorwo inene muno na njue ni ka no mundu ucio agituika deputy president gutigakorwo bara na bara yona iri igoka ri gakorwo iri uhuthu igakorwo na hinya tondu wa mbere Ngai ni warona wira uria rigathi arutite ni munene muno we woka weingiria hau koguo ri ona Ngai atekumune giti gia president ri ni arona kwina undu ekite koguo ni njuge atiriri rita riri kai mutangitikira tu unuko ringi no wonaga ta itaragirio ni Ngai ndweke nguthaitha tui rita riri ri twitikire guthura Kalonzo Musyoka tuone mundu muthure ni Ngai uria gukikara amuiria muthamaki wa mugwanja oke tondu ni aroka na ni muhaririria ni Ngai wa mugwanja wajire no agateithia wa mugwanja agateithia bururi muno muthamaki wa mugwanja gutigakorwo kungangana na bururi ni ukahutha na nduriri ni ikanyitana angikorwo uria hariririo ni Ngai uria Ngai arauga
niwe andu magathura niguo koguo wa mugwanja ni na ngigoka gutuge tiwe wathura no ngera andu ti uyu wa mugwanja rari uyu niguo okay eho mwariririe muno na ni wa ha Murang'a akiharu ariririo ni Ngai muno kare muthuri uyu mundu ucio witonde ndi Nyoro no jaria ha ono korora kiro angadio ya kero ndi Nyoro ndugacokaniria na mundu niguo we kiraki ni hindi urathondeko ni Ngai niguo na kwina maundu Ngai arenda uthome nigetha ria Ngai agakuhe giti kia deputy president na akuhe gia president ugakorwo uthomete maundu maingi muno na riu wikigeranio-ini ni hindi ureka homework nigetha mathina maria mari kuo matikana kore thirikari iria Ngai agakuhe niguo koguo uikare wi gutu muno Ndindi Nyoro mweshimwa Ndindi Nyoro na uikare wi ritho muno na andu makuruma Ngai araiga ndugacokanirie na andu ukire ki makuruma kira oko ni undu urata gucokia cokia na ndukarumane niguo cokia uria kuri tondu wina right ya gucokia na wi mutongoria wa bururi koguo na handu harathi ururi ndugiritio kuga handu hau hatirathi wega no ndakarumane nigetha Ngai ndakamwerere na ndakamake ni bara iria ciothe cingĩũka tondu kuri o andu megutumo ona ihinda-inĩ rĩrĩ kuri o andu megutumo mamuhure na maundu matari mega no ni atiriri ni makamenya Ngai ndeyugithagia maundu mau magatuma Ndindi endeke muno koguo riu hau ine ndaheana ndumiriri riu ndumiriri wengiri ikire kiugo-ini niguo kuria Jeremia 4 nigetha tuyuria atiriri mathina maya tukoretwo twina mo maingi uri niguo ni one time iratuma kana ni two time kana ni saitani kana ni Ngai uratuma tono ni uru muno kuonaga ati Ruto tari we saitani ni ma andu mamutuire ni wengo kinya twero ni we saitani o tore twonirio ningi Uhuru ni we wari saitani tore twitaga andu saitani gutire mundu saitani oria woka ono no ukorwo we urauga uguo we ni utonyetwo ni roho muru ugatuika saitani tondu ni uretha sympathy ciaku ni ngenda Saimo riu tutige kurora uru wa muthamaki niguo tutige kurora uru wa opposition tutige kurora uru wa tongoria aria angi niguo twethe kihonia gia kironda kiria niguo gi thiini wa bururi wi hamwe niguo kironda kiria gi thiini wa bururi tondu ni kinene muno na kina ruo na kirarara kira mundu wothe o toria Ayubu ekiriro ironda ni saitani arike kumwikira ironda ri agicoka akioya cumbi akimwikira ironda-ini icio ruo maita ruo akimwikira na rikio rona twina atongoria ndukae gwiciria mareka maundu ma mothe nigetha wa Kenya mateithike ati kana mutumia wa ndigwa aririkano ona uri wona atumia ndigwa maririkanitwo niguo mareka ati marenda kuihirio na hao ni kuri muthenya wa maheni ni kuri muthenya wa cionje ni kuri muthenya wa cancer ni kuri muthenya wa masuja niguo muthenya wa guthuria ni wathondekiro aginya guo atukire ni kurekiro muthenya ucio sorry no muthenya wa kuririkana by the way atumia adigwa bururi ndungimonera muthenya wake na atumia adigwa ningi muno bururi uyu na nio mathuranaga muno nona moya tiriri ndathura mutongoria uyu wakwa ri ni akandirikana no ithabu ria mutumia wa ndigwa na mutongoria wake rithiraga riria mutongoria ucio atangatha tariu tweterera Saimo niguo tariu nanga twameta tumuonaga niguo kihinguro ria kanitha ni uramonire ndureke mwaka uyu ungi tuingire mariukaga kinya macakaya mena andu eri niguo tondu sympathy no tongoria wao wonekanaga sana ikuini tariu hindi yo nginya gwika atiri githura irore cia kuhiriria ndukamona hau muno kanitha-ini ekoragia no njuke thome ona hindi agithurano ndimahoyagira hau no mahituka ndukamona ringi riu ndagwira atiriri wewe terere mwaka uyu ungi turaingira 2026 uria turathi tukuhiririe ithurano gutire macakaya ma mundu mateguthie othe kuma MCA tariu wa gwitu na ndie ndamuona kuma riria athurirwo wa gwitu nginya ndokire wakure gwitu haria kiharo haria Murang'a tauni Murang'a ndie ndamuona wa guko ni arokire tago Karisi
niguo ngorika gonda igura wa mugweta na kaba karisi ucio rokire niguo ona thirikari ndiri ni arandeithirie niguo ni atumaga mutumia wake agoka kandeithia gwa kigongona aya marendo nyinagia rwimbo rwao no utiuru turateithania niguo utiuru turateithania riu niguo ndakwira atiri rora maundu na njira ciothe riu njuge atiriri utongoria muingiri wonekanaga ikuini tondu moka ne muga ni arokire kinya Macakaya ucio no tumuthure ni anyitana kuraiga ne Macakaya roka kuma ngoro gatari guka gwetha kumuiganania tondu ni oi gundu gwothe gwe Macakaya ni kuri kieha hoka ukwiri na hindi ni atongoria igana wiriga kuona mathiko makarika meku no gwari no githurano gia kinya maikaraga kinya makarika ndakwira makirogotaga tunamba hindi ni moyaga kinya tunamba twandu ukahurira rucio ni ukahurira muri aigana mugoka haria office niguo no ukamuthura iyo namba oiguaga icenjagio hau radimenya gora guthia rekei ndimwirage andu a Ngai we mwathani rekei tumathe Ngai witu niguo Ngai uria ungiguira mutumia wa ndigwatha Ngai uria ungiguira bururi witu tha Ngai uria ungituma bururi witu ugie na thayu niguo na nikio ndira tuone atiriri niki gitumaga mandiko mauge ati indo ya njega ni cia andu aria metikitie niguo ni ugakora andu aria metikitie nio mena thina munene gukira aria matetikitie niki ngina thina ani makiuria kiundane yuri taruri andu aingiri matirenda gwetha Ngai niguo morire one time nangi makorera two time niguo tutirenda gwetha Ngai tondu Ngai wa andu acio ri niwe Ngai witu nona riu magaturuta kiundu-ini magatuonia otari yo Ngai tumambararagie tuonage ni ukinya waigua muteti ni aroka gwaku harage ni gwako ndukanoke ni ndukanoke kungenia tondu ni woka uria Ngai akanjira wi hau noguo ngakwira na kamera cia korwo imurikite ni hau noho ngakwirira niguo tondu ni ndingi oka unengere niguo niki uranengera ni ndiaga na ni nyuaga niguo kanitha ndiragite na ndurariho koguo ndingiuka kuhithirira kana njage kwaria kana thukie program ira iko tondu ni uga hapana hiyo iwezekani reke twethe maundu mothe ati kinya mukuyukagia mwana mukaiga kayukia Sunday nwegi no ikare hau tumuyukie kana uthi niguo nikiona waneno augaga no ahure gita mathaa kenda me hau kinya mathi no ndagimage mathi ukakiuga atiriri njira ya njega ni hau Jeremia 4 niguo no ndenda tuthie Jeremia 4 hau emwe tuone mundu uyu urero indo iria njega ni ciake ri ni mundu mwende ni Ngai na Ngai ni amwiciragia meciria mega uturia areciria ciana cia Isiraeli maundu mega no gakora mundu uria ureciria maundu mega ri nake ni orire Ngai aramwetha akinya muhagire kihuni wewe uka nawe no guthio thiete na kuthiete kwina muthiro teru jenzi ungimera ukaitohoe ndungimona no ngimera rucio kwa maandamano ndumenyaga kana gukunuka makunuka no Ngai wa jenzi no yo ngimahonokia Ngai uri utumite ciana ici ciarauke na hinya ucio no yo ngituma monero kihoto kiao tondu Ngai no yo ngihutia atongoria aya maige jenzi milioni 1 mambe mandiko wira tondu mawira mekuo eni mekuo ayona mundu ikarite thirikari-ini miaka 40 ri niki ureka ku ndia cio ni agukumite ukorwe ndu asevire kindu niki ureka ku miaka 40 thirikari-ini miaka 5 kana 10 ni miganu we toka uende ona mahe 40 miaka 40 ni mingi mahe 40 ndu kuya maraiya ni ndu wa roni ona korwo iya toni ndirarori kinya bururi ndirona atiriri wa mbere Simon ne tugucoka hu ndirikanie bururi uyu wi andu matari tha niguo ndikai ana utidomere ndikai tha bundi yuri atiriri no ta kiundu kirokire tari thamiri mathina maria tukoragwo na muri tondu ni tunaga karangu agithia gacangithia na hau niguo magakira mundu nyumba ri ukona mundu ungi acangithia na hau kinyanya agakira mundu nyumba ri ukona karangu acangithia bia mundu agatwaro India ri niguo urinda kuga mutongoria wa itura yu ndakoragwo mundu ucio ni murwaru ni akoragwo akimenya
ndakorwo akimenya akoragwo akimenya no riria agakua niguo akonekana ngaiga atiriri bururi uyu wina andu mena mbia niguo kwaja kwina family ya Kenyatta family ya Kenyatta family ya Moi family ya Kibaki na family ya Ruto ona hatari thirikari ona Raila andu acio atano andu acio ni maiganite mateithie bururi Fio hatari undu ungi niguo no ngoro ciao tia heani niguo nikio kuraima mundu na kou agathi na online agathi kuonania nyumba ya mundu ucio akamyo bia igacango ni andu marakira nyumba mundu ucio na muthenya wa kihingo mutongoria wa kukinya MCA ndangioka nigetha ndakae gwetio ibati tondu andu aya aingi ao ngoro ciao tineani very true na riria marakunengereri numa kuneire iria maramenya ndeire milioni 10 hwai koguo na ingi nena ithatu rucio kanona akimenyaga ni gucoka na rikiru na andu aya ni atongu muno numa tingienda mundu ungi oke hau ambarare ndiga ni toria kiama githondeka wakora ni ta chairman na secretary na treasurer nio marauga hau riu hani ta chairman na secretary na treasurer a bururi tondu riu acio no me iguru no magiuga ni gwathana na no magiuga ndugwathana na kama manange ma billions ma bia makiuga we ndugwathana manengere andu bia no kwina andu aitura ria kwa marakua kwina mundu urenda thakame kwina mundu urenda higo kwina mundu ona roigo mwana wa muto kinya ciana cia tongoria icikire ndongu muno fio uriona mwana wa mutongoria ona mu eruteire akaiga ndathi guteithia mutumia wa ndigwa uriona mwana wa mutongoria eruteire akaiga ndathi guteithia kanitha wina hagu urako koguo ti heani ciana ciao ti heani na no cicire mukite nige tuciga iteini gutingithi uguo koguo bururi ndukaga uici ni tondu mendaga guteithia na iria maraia matingihutia ciao ni ithuĩ turona mundu agicangiro ukaruta ngiri yaku ona inini ukameneana nigetha mundu ucio agie na ha guikara kana toro thibitari no we mutongoria no iganite andu cio matine ona mangiruta billion icio ciothe ona itira ikigwetwo cia barabara turarutire billion anga magana maigana wiwa ma project iraheo mabilion ukarigwo atiriri mbeca icio ciothe cirathiku ona njugaga atiriri ona tukiuge Kenya 2 million 60 twite 60 niguo billion icio gwetagwo maganari mundu ndokia guthitwo million 3 twerere otige kugu tondu handa kwirwo maundu ni turerutire billion magana ciraka cia demu ingi itire ciateithia ni twerirwo ni million magana tutiguthu mundu 3 we wa harari wa haroga ikyo thiini wa haroga ikyo thiini uko turika waku niguo niguo kaiga wira nona niguo ni hauri mege tukombere mate tukombere tuya utuhe tukombere mugio mundu ni akomberwa na million muri hena miaka 10 kaneta twendi na wakua gutire kuriha very true na no mahothe wakua tacoke gutire kuriha ga affordable housing turahuthira ga billion cigana na ndoro marigiceirie area yo ri irakori no gukwa marakwa ni ngaragu ndakwira na nyumba icio ri mundu ya gakua stari ciarika tona thirikari ire ngiroka no igakorwo igiciaka stari iraingiro koguo twina thina muingi muno ngani korakwa kiwanja giaki ni giaki kia mubira na ndu nginya no ona kirako giake tutirorere kiria Nigeria makihura TV-ini Kasarani ni njiganu na Kasarani ni njiganu mundu mange maingiri andu ya ona inywe yes na ndugukire na itonga ona itangienda mbia very true ingi ai eke kwire gutire wa njege no akigairo ona ucio no aru no kiria a contribute andu magairo tucoke tweherie ciana cia Uhuru tweherie ciana cia Kibaki ona kwirwa atiriri tweherie ciana cia Raila prophet agikorwo wikaraga runda matura maria mothe mena itonga guikaragwo ni itonga wendo kona kindu inyo gutiraheo kindu riu gwicagwo matura maria andu makwe ona tugikora 2 million 30 ona tutingikinya 30 tutingikinya tondu kwina bururi wena itonga na mundu wa ikwete eherio andu ta ciothe na ciana ciake tino ciana ciake bari yao yothe ona hota guteithia bari yao kana mutongoria ro teithia bari yanyu
Arĩa batakuona handũ maheo marudi. Rĩu mbunge mũthimo arĩrĩria maũndũ macio. Nĩguo ndingĩgeria. Ore mũndũ tondu andu aya mendaga rĩrĩ wikare wĩna thĩna nĩgetha ũtũre wĩ ngombo ũtũre ũkainamagĩrĩra akainde mwĩre kwĩna mũthenya ũroka na ningĩre andũ aitũ a bũrũri wa Kenya niĩ ngwĩra kũmwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩtũhonokia tume thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩtũhonokia tume mĩrimũ-inĩ to ona no ũnengerwo ona mirioni 10 wĩna mũrimũ na wage kũhona ũkue ũitige mũndũ ũrĩa ũngĩtũhonokia no Ngai hatirĩ mũndũ ũngĩ na kĩo ndĩra tuone atĩ nĩ kũtũrĩire makinya ta thoma rĩu maandĩko rĩu tuigue nĩ hatũragĩra makuga atĩrĩrĩ maandĩko maya atĩrĩrĩ Isiraeli Jehova ekuga ũũ ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka rĩ hũndũka o harĩ niĩ ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka mathahundige gũcoka kũmona na reke ndĩhacokere rĩngĩ atĩrĩrĩ Isiraeli Jehova ekuga ũũ angĩkorwo nĩ ũkũhũndũka rĩ hũndũka kũrĩ niĩ ona angĩkorwo ona ningĩ angĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka mathahundige gũcoka kũmona na ũtige kũrũra no igua ha nĩ Ngai kwa njoraria ararĩria andũ ake arĩa endete a Isiraeli mũndũ ũrerwo ahũndũke rĩ nĩ mũndũ ũkũrũgamĩte mega nĩ mũndũ ũkwĩhandĩte nona nĩ mũndũ ũgũthiĩte na njĩra njega koguo twambĩrĩirie na wega twambĩrĩirie na roho no tũkĩeherera roho rĩu nake mwathani rĩ aratwanĩrĩra agĩtuhagĩra kĩhũni nĩma nĩ mũgwĩte nĩma nĩ mũtunyanĩte nĩma nĩ mwĩhĩtie nĩma nĩ mwĩkĩte maandamano nĩma nĩ mũraganĩte no nĩ atĩrĩrĩ thĩna wanyu rĩ no ningĩ nina ĩkai wega hũndũkai mũke kũrĩ niĩ nĩ mũka kũrĩ niĩ rĩ mũtigane na maũndũ macio mwĩkaga methahu maũndũ macio me mũgiro maũndũ macio manjũragano atĩ ũroraga mũndũ na ndũretigĩra ati andũ marakua we rĩrĩa kwakuo nĩguo we ũrakena to nĩguo hotaga kũhoya kura mwathani araiga hũndũka ona ũtakenereire gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio rĩ Ngai no akũhe gĩtĩ ũngĩtiga gwĩka maũndũ ma kũrũithia bũrũri wa Kenya rĩ ũngĩtiga gũitithia thakame rĩ Ngai no akũhe ũthamaki ona ũtaitithĩtie thakame ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũsetwa family yaku aikoni wendaga gwaka handũ kamuciĩ handũ hega handũ ũngĩsetwa family yaku handũ ũngĩikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩngĩ kũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mafegi gũtirĩ fegi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku handũ ũngĩsetwa family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana Ngai no akũhe kĩrĩa ũrenda ona ũtaiyĩte Ngai no akũhe kĩrĩa ũrenda ona ũtahithĩtie fairo ya mũndũ igoti-inĩ twĩ hamwe Ngai no akũhe kĩrĩa ũrendaga mwathani arenda rĩrĩ ũhũndũke ũrore kũrĩ we kũhũndũka kũrĩ we nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wa mwĩhoka kĩrĩa gĩothe wendaga rĩ kĩguoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrenda gĩtĩ rĩ gĩtĩ gĩguoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrenda ngari rĩ
wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrenda mũciĩ rĩ mũciĩ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ngai aratwĩra hũndũkai ũkai ndĩmũhe no rĩu wĩ nawe rĩ ayayayaya rĩu wakora andũ angĩ maũndũ marĩa mangĩ mareka ũrakora mũndũ areka kinya maũndũ me magigi piu wakora mama mutumia atĩ no kinya ũrĩe ũhenetio nĩ mũndũ rũme no kinya ũrĩhe nyũmba ũhenetio nĩ mũndũ rũme kũnja ndĩraiguĩra andũ amwe tha mũno tarũ Simon reke ngwĩre ma na Ngai atũiguĩre tha ma Ngai ni atumia arĩa hoire marwarĩte HIV yarĩkĩte interview gũkũ Reverend nĩ nyonaga mũndũ okahau anyorokete ũkaigua hau niho ndarwarĩire ngamaka Ngai HIV reke ngwĩre ĩrwarĩtwo nĩ andũ kinya thuri tũndũ manjakorirwo nĩ kamwana kani natiginyĩte mĩaka 20 nĩ karwaru oye Mwathani aratwĩra hũndũka nĩguo kũrĩ niĩ nĩguo mwĩrĩ waku wathi kwĩyendia wa mukingo wagura mukingo ciringi 200 citangĩrĩhĩra mwana school fees ona tikaba mwana ũcio age gĩthomo na Ngai nĩ ũrĩa ageka nake ithuĩ twĩna digiri ĩrĩkũ tũtirĩ digiri itũ no kĩremba nĩguo oyo mũtwe nĩguo na twĩkuo na nĩ tũrahunjĩria andũ ti ũtwĩkĩrwo advantage kinya nĩ mũthuri wene ũngĩ kinya nĩ arwarire akuherithagie nĩguo kwĩre Ngai arotũiguĩra tha nĩguo na nĩtondũ Mwathani rĩmwe nĩ andeithagia ũguo akandeithia ũguo hena mũndũ ndĩraheo rĩtwa rĩake wĩtagwo Mũcebi na nĩ mũmĩrũ nĩhetwo rĩtwa rĩake mũno we watũngana na mũndũ rũme ũretwo Mũcebi na nĩ mũmĩrũ aranjĩrire andũ arĩa agwatĩtie mũrimũ na ciana cia cukuru nĩ aingĩ mũno rĩtwa rĩu rĩongĩtio maita mau rĩu kinya ciana ingĩ itioĩ tondũ mũndũ ũcio ona ndena mũtumia araikara maica mega mwana oka ona nyũmba ĩrĩa ĩhana na mũndũ rũme ũyũ ena riri kagaithĩrio mũkingo na andũ maiguage ndũmĩrĩri ya Ngai nĩguo we thathi wonana na mũndũ ũkamba kũmũria etagwo atĩa na rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩanjĩtie na S na T waigua rĩtwa rĩu wĩmenyerere no Mwathani arakiuga atĩrĩrĩ ona kũhana oro ũguo rĩ hũndũka kũrĩ niĩ na nyũmĩrĩrie ona arĩa marwarĩte matigũkua Ngai nĩ ekũmũgitĩra ona nĩ kũrĩ mũndũ ũraciarwo na ndarwarĩte mũrimũ ũcio na agakua angĩ makahũrana na ngari magakua na we ũrwarĩte ũrĩ okuo niĩ kĩrĩa ingĩkũmĩrĩria nakĩo okorwo nĩ ũkwenda gũtũũria ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ kwaga kũgwatia mũndũ ũcio ũngĩ ũhũndũke tu o harĩ Mwathani uge niĩ Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhonanagia ndikarwaria mũndũ na niĩ nĩ ngwenda Ngai ũhonie Ngai nĩ ahonanagia na twanahoya na mũndũ akahona andũ makahona koguo niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekaga nona tondũ niĩ ona arĩa njaragia nao nĩ ndĩmaragĩria mũno na makanjĩra niĩ kuma ũmũthĩ ndikagwatia mũndũ mũndũ nĩ aranjĩra niĩ nĩ ngwatangĩtie andũ tondũ rĩu rĩ ngwĩka atĩa ndirĩ gĩa kũrĩa ndirĩ atĩa ndiandĩkagwo wĩra andũ a itũũra moĩ ndĩ mũrwaru rĩu niĩ nyumĩraga nakũu nathi taũni kũrĩa arĩa maramenya ndirĩ mũrwaru rĩ mũndũ ona akũnengere 200 rĩ ũgwĩka atĩa ciana ikarĩa mũndũ agũra mũrimũ 200 rĩu njuge atĩrĩrĩ rekei tũhũndũke kũrĩ Mwathani nĩguo ndungata cia Ngai tũhũndũke kũrĩ Mwathani tũmĩrĩrie acirika na andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya tũmere atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ tũtigatuĩke o ndungata cia gũkorokera indo ciene Mwathani arakwĩra ndungata ti gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake ti reke ndũ ndaririkana n'uyu mũtungatĩri ũcio ĩno yarokire arera mũtungatĩri ũngĩ atĩ Ngai araugire tondũ makoretwo na mathĩna ũguo na accident ikonekana na cia mũciĩ ũguo Archbishop aroka
arera mutungatiri ucio ni munabii mukuru kuhingisa munabii munini mwithi aramwira ati nigetha mitino we thireri na bara icio ithireri ati Ngai auga amuhe ngari yo yake aramunengerire ngari ya wishi ni mutungatiri ucio arathi maguru ndiramuragia Ngai ni ararite we nama tondu mundu ucio ni ukora arahuthirire aracoka aramurithia mihitwa nigetha ngari yo ndagakinye ngari yo erokurega uno korwo na maguta maki bishop na uigwe ndigigwitigira ndauga ngari yo erokurega na maguta mau mathate matikana rute wira ai kuno umiririe gutunya handu umiririe mundu uri ungi ni akwiro mundu uri ungi nake nyumba ni thina wa accident na hindi yo ena mathina macio woka wagira ngari yake na ya kibisho bwadu uracambithia ndungata cia Ngai niki iria cietagwo archbishop ndungata iria hekete gitio ndungata ta Harrison ndungata ta Kimani William mena marito manene tutie tuigo matunyete mundu kindu giake niguo na wakora we aspana bishop hunduka kuri mwathani wale mundu gutuika mutungatiri yunyitane na mikorere ingi wanjie kuya kamwira muthenya waku ukinye okorwo we ureciria gutunya ndu witwite ndungatari ndukae gwiciria ati indo icio ni igakwagirira marigiririo-ini Simon no igaguthukira rĩngĩ niĩ ndaugire niĩ ndingĩrũga tunya mũndũ niĩ nengere nĩ kwenda gwaku ũiguithĩke nĩ ngũkũnengere ũiguithĩke nĩ ngũgũra kĩndũ kanitha tondũ nĩ ndĩrareheirwo thogithi kuma kũrĩ Amerika ndĩrareherwo tũindo tũngĩ hau ndĩrakena ndĩrareherwo tũthuti hau ndĩrakena ndiretĩtie no tungata ũcio ndungataga andũ acio ĩ niyo mathia ona ta ĩno ti ya gũkũ mũthuri no ti ya gũkũ akahogo ndĩnayo ha ona ndirarĩ na tai ya gwĩkĩra na thuti ĩno nĩ arũngare ona gaka karokire na tai ĩno ona thuti ĩno ndĩrekĩraga itena tai Ngai ndũkĩrathime mũtumia ũcio mũrathime mwathani na nĩ njũĩ wiki ĩno nĩguo aracoka mwathani ũharĩrĩrie ndege yake mwathani agakinya na thayũ na tũkaria mwathani akinyĩte no mũrathime mũno acoka bũrũri ũcio ũkaigua ena gĩkeno kĩingĩ ũraigua gĩkena kareherwo ndĩrareherwo kawareti hiyo na rĩa ndĩrĩga gũkua wareti nĩ tene thaa noyo mũndehere thaa iria ndeheirwo ndiĩ kana Simon we woyaga thaa ciaku niĩ ndimenyaga thaa ciaku ndiĩ kana andũ monaga ciĩ thaka coka ciĩ thaka nĩ itunyana ndĩrareherwo kawareti arokara bangĩtwo tũkiri tumĩte bengi ũguo anjĩra mũthĩnjĩri Ngai wakwa nĩguo nĩ ũndathimaga wanyũmĩrĩirie ndĩ bũrũri wa Rũraya rĩrĩa ndorĩtwo nĩ hinya ngakinya mũico nĩguo ndingĩkũnengera wareti ĩtarĩ kĩndũ nĩguo kinya ndĩroria Ngai ikorwo nĩ ndamũtunyire ikorwo nĩ ndamũhenirie nĩ angĩragathĩrĩria rĩtwa rĩaku nĩkĩo tũrerwo hundukai mũtungatĩri ona mũndũ oka atarĩ kĩndũ ndũkanareke endie TV yake kana athiĩ endie ng'ombe yake atĩ nĩgetha arute igongona we nĩ ũĩ njĩra ĩrĩa yothe ũngĩgera okorwo mũndũ ũcio ndarĩ rũgama nake kinyagagĩa ona wahota okorwo mũndũ ũcio ndarĩ gĩa kũrĩa nĩ ũkĩte kũrĩ we wĩna 200 mũnengere nĩguo munengere nuna 200 meri mahingurira 200 niguo kaisaimu utirokire muthuri ti muthuri uratugurire generator niguo nuku ni mundu wokire office ngimunengere ngiri uguo athiongerere akuriha nyumba nginengere mundu 500 thiogure mutu kana nginengere mundu ngiri 5 ahandireire ni nyumba meja na muthuri ndari na wagwika ngimuhe no Ngai aratuma mundu athia kurire generator ya milioni na mbia Ngai aratuma mundu ucio noe wangurire ite cia milioni 100 what ikuru mundu ucio riri atumire ndajirie gwiciria mundu ni mutongui nyiki kumuhe matu uria Ngai atarite no Ngai angijarire no ndimwire Ngai araugo nona no korondo wari irio nona kiugo giki ndiraria ono tarathiiro kino rathi thiine wagio niguo no andu no nimetikitie muno ariko murona murahingico mugatunyu ugakora kinya andu ni maimire kwa Ngai riu ni mathire cia maingi ikundi ingi cino rutani utari mwega
tondu ndurenda kuhunduka kwa Ngai urenda uke kwa Ngai na wikiro hindi yo waga gwikiro ugathama ukaiga kwena nigura ndigathi kanitha ndikahotha kanitha ni biashara ndi wira urira andu ni wira nawe ukoragwo wira wa guturuma uriho ni YouTube ndakwira ndutige guturuma tuone kana kuri andu mangikurumirira oko ti wira ukoragwo gutire une kana kuri andu wikurumirira kutangie mundu toyo kana hunjagie niguo uri hango bia ciena kirathimo ti mundu uraturithirie hunduka uke kuri mwathani niguo arauga angikoro ni ugwitikira gutiramakania maria wikite to ni kuri mundu ya saimo ekire maundu kinya ndonaga Ngai tangimurekera ni uri ekire niguo tundu ngini marutire nda angini moraganire angini mekire maundu mwathani araiga atiriri niguo gutire na thina ni uguo wothe wikite ni ugwitikira kuhunduka riu uke nguteithie uke uhunduke riu uke gwakwa ngunyite na guoko gwakwa nguonie njira niguo simwithie ona wewe tutiare gwikira thuti ono ukingora Nairobi no egwo ira wangorire nacio niguo nawe kare wari na to twagicagi madakwira tofauti ni gukorwo ciaku ciari na tiri wa gicagi nawe ciakwa no Nairobi gutire tiri gutire tiri ciaku no kuhia ciakite no kuhia nuona tutioi kana ni tuwekira thuti no kawega twekire ri kawega twekire ri niko gatutuite muthenya wa muthi na guikara Ngai-ini na kuhunduka he mwathani ati mundu akurira thimu nduramu kwathi ukamuhoera kwira ndirikana ndina cancer ona ndiaima gitanda-ini mutungatiri ni aigana meraga uguo makagia na ndagika ya kuhoera mundu ucio thimu oye ngocire ukamwira reke tuhoe no korwo handu tangota kuhoya ri ukamwira atiriri ndauma ha ni nguhoya wauma hau ri nima neuga ni ukuhoya ni uhoyaga wathi ona he mungi ndaiguire ahurirwo thimu ni mundu akibwira ni arenda monane ngigwa muria wina ngari kiuga ndari ma no gathimu arengeirwo to ndari ngari no ru ngari ni gwithima kana kindu Ngai witũ aroigua uyu ndakwira uyu bururi uyu tiruto thukitie niguo bururi uyu tirairo athukitie ona tire gathi ni Ngai we mwene tondu bururi tuhundukiire maundu maitu mairumi rumena iundu itari na njira nake Satan akarekereria mucukani nyarira andu aya gutinda ukiuga one time two time ugatuka mwaka ugathira na gutiracenjia tondu thina uria wikuo ti watongoria aya ni Ngai utumite thina uyu ukorwo wikuo niguo no ritu tirenda kuhunduka kwi mwathani nduthomeka muhari kau kangi turero tuhunduke we murata wakwa ujiroreire ni ugwitikira kuhundukira mwathani nigetha aguteithie ni ugwitikira kuhundukira mwathani na indo ciaku na ciana ciaku wakire Ngai kigongona winyitithanira kigongona urugame na atumia tacio andigwa tondu mandiko maraiga kinya turorage atumia andigwa no ange maugaga Saimo ni ndaigira ndikaruta kanitha-ini reke ndeithagia atumia andigwa gutire kindu ga kiu gicunje ni gicunje na kindu kia mutumia wa ndigwa ni kia mutumia wa ndigwa na kindu kia muciari ni tofauti na muhothi niguo kuguo andu matige kugera shortcut ndungi divert kirathimo kia Ngai ati wage kuruta 10% wage kuruta uge ndatwarira muciari hatire kirathimo ungigaya na 10% no hari indo ciaku ni hari gicunje ungioya utwarire muciari ugaye kirathimo mwena uyu no ugaye kirathimo mwena uria no ugaye kirathimo kwi mutumia wa ndigwa na wale mavu una ukiri mundu utari wale mavu kindu ciringi uguo nduru wa munengere ona kiki una nduru akora mundu njira-ini agithie maguru uguo kona ona wina ngari ndigukimukua tondu ndimui niguo no ndaiguithika nengere mundu uyu ngiri tondu kinyangi maturureiro barabara-ini magithie maguru maimite gwetha mawira madakwira ndungirugama rio riakanire mundu ucio nduri gathamiri ka Ngai ona kamururu kare kaingana gaitumbe nduri kangikwira mundu uyu nde handu hega niguo ona na rikio turero hundukai kwa Ngai ndutithanie wira na inywe ndimuhe kiria murenda tariu ri nguria ri bururi uyu wina thina ona tungitonga ithuothe andu atotonga makinyagira neiti power awe na security kuguo matire bata na ithwi andu ona meno utonga magiro kuga riu tutigutongoria ringi reke tunengere andu angi marega kuga uguo niki giki giethagwo
to matire bata nawe niguo uko ne bia ciethago riu ni njiganu ciao niguo ni njiganu mehere gukia andu angi mundu agakinya kukate mbeca ciake no ciakiririe githeri kihiri kia bebe nyumu igwe mundu no akiririe githeri kihie bia ciake ucio ti mbeca nacio cia kuigana mundu ucio anakire guthire kia ngai na kio na andu manjitie kuhinja mitwe mundu etago mweshimiwa na no kuhinja arahinja na ngai amukore kumuringana cancer gucoka o haria 2018 ndomiriri ya 2018 ne ogete kuhinga niguo eka wikiria tu video tu nigitha wone ndomiriri ya 2018 ne hindi roka kuhinga niguo odona ndo mageria kwiro toigo ngai niwe ungituhe kihonia kia bururi niguo na ngai niwe ungituma anake aitu maimira maandamano matigakue no tuthome hau nigetha tukinye ho au hakau atiriri na ningi ucoke kwihita ukiugaga uu riu wihite uge atiriri woka kwa mwathani o ta uria Jehova uturaga muoyo turia wi ngai riu uturaga muoyo ni ndahunduka ni ndoka urumitie uhoro wa ma riu urumi uhoro wa ma urumitie uhoro wa ma nduri kindu tangigia riu thina kuria wiko ni andu ingi kurumia uhoro wa maheni na utuanire cira na kihoto na utuaniri cira na kihoto utuike mutuaniri cira na kihoto riu uhoro wa Rigathi na Kawanjiku ndungimenya ndu uraria ma Rigathi gani ateithirie Kawanjiku na Kawanjiku arokire arauga amutwarire mburi na akimutwarira milioni 5 haya etuga raugire no wina mariu thino wao hena mundu motari na kihoto toroiga nie no ajethithirie giti no kinjira ne ngona giti no kinjira ndehe mburi ngerehe mburi ugicoka ukinjira milioni gurehere milioni 5 ndangĩkũrehera na Rigathi auge asa no wina ma andu a eri ne kuga hena mundu umwe wagire kuhuthira kihoto uria kwagiriire niguo koguo na guteithia mundu one giti no iruta wena milioni 5 irari kurathi kurugama na milioni 5 handu retwo kanitha ndarakenerera niguo ringi agico aingira haria thukume thaio maita mata ai musara kari wa mbea cigana kari o musara mathukuma no MC arari sainire giti ke MC wa Githurai na ne bia tiga gondo ko ti kwega gondo ko ogiaga ha kuyira ni ukuhinja ona no uri saini by the way haya ndo marionaga nduraruta wira ni wikage maundu ma kihoto urumitie uhoro wa ma urumi uhoro aragia ma ukuru ruto timoru tie utwonithia ni muru niguo ukuru ni mwega uga wega wake akuru Rigathi ni mwega aria wega wake ukuru Maina ni mwega aria wega wake akuru bururi ni mwega uga ni mwega ukuru ni magotine tuanirai murumitie uhoro wa ma na utuaniri cire na kihoto ona ukarumia maundu ma uthingu ona ukarumia maundu ma uthingu ri riu nirio ihinda riria andu a nduriri makerathimaga megiritanĩtie nake na merahage ni undu wake koguo andu a nduriri aria matetikĩtie ngai witu twetikira kuhunduka kwa mwathani ri na tukuru na mana kihoto na tutuanagire na kihoto ri andu a nduriri ri magokaga kwigiritania na utheri witu nigetha mone gya kuria na metanagie na marito maitu ngai na thina gukuhe kirio renda ngai na thina gukwambararia ngai na thina gucenjeria muturire thina niwe ndo wetikira kuhunduka arenda hunduke ukakure nie ngwariria theri niguo ukakure nie ngunengere giti utakaugura one time niguo niguo kunengere giti kiu tondu ni kai ukiheanaga no ukakure nie ri gukunengere kiu wendaga na no gigakurehere bara koguo ngaiga atiriri koguo ni kuga kwa mwathani Simon niguo gutire kindu gutari na wandu aria mehokeirwo maundu maya manene ri no makiaga utuaniri cira na kihoto na tukiaga andu a kwaragia ma twi hamwe niguo Rigathi akieherio ri mbunge kiaga kwaria ma senate kiaga kwaria ma igoti kiaga kwaria ma na thutha guikara ngari o igoti riria ri riu atiriri watho wa kweheria Rigathi ri ndwatuirwo na njira iria yagiriire tondu aya ni andu matari na uma
na andu matitigirite Ngai na andu mangikwambithia na andu mangigucukanirira uthire nigetha wehere kana makuragithie nigetha mone kiria o marenda no mandiko makaiga atiriri ukai kuri ni mutigane na maundu mirigu yo mwena yo ri mutitikanĩtie ri tiganai nayo ukai ndimuhurukie ndamuhurukia ri ningutuma mwariro ni utheri wakwa niguo utheri ni guikara wega utheri ni gwitikirika tuthithie hau hangi kuhangi hakugatiriri nigukorwo Jehova ekwira andu a Juda ona a Jerusalemu riu ni andu a Kenya mararirio ndurire ciothe atiriri tukuyai ngamba na mutikahande irio migunda-ini wiamurire Jehova na undu wa kwiruithia ngoro cianyu inyue andu aya a Juda ona inyue muturaga Jerusalemu nigetha mang'urika makwa matikaririmbũke ta mwaki namo macinane o nginya kwage wa kumahoria ni undu wa uru wa ciko cianyu haya rugamira hau ni undu wa uru wa ciko cianyu Ngai aiga no arehithie matukoya make ni undu wa mitugo itu riu Simon ndera tuthikirie ga video ke haha unjiro nawe korwo niwe fiu na mutwe mwega ri ni tuthikiririe haha tuigwe ciugo iria iragwetwo ni mwanake wi haha unjire kande cia mundu wi kwa Ngai kana kwa ngoma kana niki tunu no mundu muciari angigakorwo muru atia he ciugo tangimwira rero thikiririe wewe ile mruto umbwa wewe vijana wengi damu yetu mzee umeua vijana wengi unaenda nyumbani Sugoi vijana wote wanasema ni one time umbwa malaya Tomba Kindiki umbwa wezi wa kuona makumbavu majambazi William Ruto umbwa wewe takataka gasia Tomba Kindiki Kai wewe ile lego jere fururi ore turi ni ucio wa fururi ni ucio hau niho tukinyete no ni kuri atongoria mangikena riria kwarumano ciugo ta icio ciugo ta icio unjire atiriri na ndigwira mwanake ucio tha ni megũcakaya acio ni megũcakaya we Simon ndagũthombeire angĩkwĩra atiriri mũthamaki ndarumago niguo ndarumago kinya na tũrĩ athamaki ega korwo nĩ mabũrũri mangĩ-rĩ no ũmenye mũthamaki ndarumago kinya na mĩhehu ndũkana mũrume nona ciugo icio mwanake ũcio aria-rĩ nũĩ nĩ rũhiũ egĩrĩrĩire nĩ kahiũ egĩrĩrĩire akeĩkĩra mũmero muthamaki ona mwathire mukio one term na tuge two term na arĩa magoka na arĩa marĩ kuo muthamaki wothe mwega na mũru akorwo guoko-inĩ kwa Ngai niguo nekaga ũrĩa Ngai arenda ũmũthĩ ũcio gota icio-rĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mangĩkenerera na macaputio na mwanake ũcio tondũ tũtiendete gũkinyĩra ma na kĩhoto nĩgetha tuonanie Ruto na Kindiki ni magĩrĩirwo kũrumwo ũguo no nĩ atĩ ona kũrĩ mũndũ amena na arumane haha hatirĩ na kĩhoto kĩa mwanake ũcio kuga ũguo nĩma hatirĩ nĩwe nĩ ũkwenda tũgathĩrĩrie mehia nake Ngai akauga atĩrĩrĩ na ni nĩ ngũrehe matũkũya makwa mang'ũrĩka makwa nĩ ngũmũrehera nĩgetha maherithie ciana cianyu nĩgetha maherithie aciari nĩgetha maherithie atongoria tondũ atongoria nao mararumwo nĩ tondũ wa kwaga ũma thĩinĩ wao nake Ngai agatũma atongoria athamaki mokanĩrĩre na andũ a bũrũri rĩu tũng'ethanĩire nĩguo Ngai ndarĩ mwena ũyũ no nĩ tũrendwo tũgathĩrĩrie mehia nĩguo tarĩu ingĩgathĩrĩria kaũndũ kau no wone comment ũrĩa ingĩhũrĩrwo rũhĩ ngĩtũmagĩrwo ihũa nĩguo rĩu njugĩte ũcio nĩ ĩkĩte ũru na nĩ wega no nĩ ũkaririkana tarĩu-rĩ arĩa makomentĩte hau makamuonithia nĩ ĩkĩte wega-rĩ nĩguo ũmũthĩ mũndũ ũcio angĩnyitwo-rĩ athitangwo na ciugo icio-rĩ nĩguo mũndũ ũcio angĩ hakuhĩ maica we wa komenti wa mũsapoti nĩ wamũteithia nĩ githĩ ndwagĩrĩirwo kũmũiguĩra tha na githĩ ndwagĩrĩirwo okorwo nĩ ũmũĩ mwĩreheria nyamũ ĩyo nĩguo tondũ nĩ mũndũ ũrandomire ona ndiĩ ĩkwao nona rĩu bũrũri witũ ũhana ũguo na tũrete kuoya ũthamaki ũhana ũguo koguo thĩna ũrĩa wĩkuo
no tuthina guo kinya 2027 todo thina ti atongoria thina ni maundu maria mareko ni wa Kenya ciana citu no irakua no matiramaka matireyuria atiriri niki gitumi ya tukuo ona Israeli ni makinyaga handu makoria Ngai niki gitumi ya tuthire uyu tuthire uyu niki twambe tucokerere Ngai tumenye ni haturire njira kana tiguo riu ri tukinya ru twatigetie miaka iri nduikare na tukura yaku irumita icio ri aciaria mwana ucio ri kana mundu akorwo ni ari na family tondu ona ni mundu munene ri ena ciana ri mutumia wake na ciana ciake ri iroire mundu ucio baba kana mutumia kana iramuire mundu wa muthemba uriku we te imagine atiru ciana ciaku cionagio rumanite cigota icio riu bururi witu hana ugu hau niho tukinyete niguo na Ngai ndakwira Simon no atuigwireire tha na rikira na guko kianda itherero ruguru ithere no buturauga na tutiri na wendo tondu ni twagire kurehe ma na kihoto niguo tondu Ngai aikaraga maini na ikaraga kihoto-ini koguo tukaganira kihoto na rikira ukora kinya kwi mundu urakuwa wi mutungatiri mwe ndungata cia Ngai no gakora kwi ndungata cia kwamukire niguo andu menyaga atuga kuigura kanitha ndonire nindetire atungatiri tumoke turianire mburi nigetha tuhoere muthenya ucio heuma wokire ndarire niki ndiwe muthenya ya tuokite before one muthenya ucio muthenya ucio wokire wa mburi ona wagiukire ndiokire ini ndarire niki okire kigiria ngari hau karakara hau kigira kanitha theini kirora kirora agicoka githi oirwa wa ngoma nejure aigire wo matakigimbe uyu utangimenya ni waki agithi muthenya wa igongona tukihingura okire ndagika 10 gwicio ka kuona kana ni guguka andu agikara hau ndagika 10 agithi bururi uhana ugu mundu ndiramenya bururi uhana ugu na no Ngai atuigwireire tha niguo tondu tathoma bandiko Ngai mwathani mama ndututeithie matukumenye tutakire turamenya Ngai uri endaga niguo kuruto menye uri Ngai endaga tutangikimenana very true tagwite turie mburi wa uga kuria watua niki watua tutirie tikiriku kana igongona riu tiritheru kana ni ukoiro kuruta igongona riu kana niki niguo no uriguo na rege marakarire ati ni maga kuheo mahoere Kalonzo ni wamwitite au ginya hau barera nduga tahoera ya ndoya hoyagira ni barera ndugarite no maya archbishop na mabishop wani nduga ya nyendete ni igire irima igire irima tene kuma thinjiri Ngai gitio ngoria atiriri kaimete to nikihi kai wewe iki tiki ndori atiri kainiri niguo ndoria tondu turani athinjiriri wewe iki niguo ni matuaga ndiki niguo ndakiuria mokite merunguru wau waku na niki menda gwithi iguru atingithi uguo andu wateni vita aya bana riu maundu maya ni morona Ngai atuikurukiiri ukura kinya kanitha-ini bara ni nene wona mundu agithi gukiro ricirio ria ngigwa wona no Ngai witu Ngai witu marotuiguira tha naturirikane wiyamurire Jehova riu kiyamurire jo ni twikite uguo no ni twiyamurire Jehova ahora ni nguthomete na undu wa kuruithia ngoro cianyu andu a Juda haya ndi 5 hunjaniriai uhoro kuu Juda riu tuhunjanirie uhoro guku Kenya na mumemerekie kuu Jerusalemu na kuria diaspora tumemerekie uhoro tondu murakinyirwo ni uhoro mukiugaga atiri tugiriu atiriri huhai turumbeta kuu bururi-ini huhai turumbeta kuu bururi-ini riu ni karumbeta ithuĩ turauga turaria na mwanirire muno tucoke twanirire uguo nyanagirira amwe makaigua angĩ makaigino muge atiri tuge atia wicokanĩrĩriei hamwe nĩguo tuthie tutonye matura maria mairigĩtwo tucokanĩrĩre hamwe
tondu Ngai ni akenagio ni ngwataniro na nikio rakora kinya kwina family ndiri yetikira gucokanirira nigetha Ngai oke family ini iyo we uratura uherithagia family cianyu tondu wina hinya we uramatunya indo cianyu tondu wina hinya no turo nigetha tuhote gutonya matura ri tondu kuri matura utangitonya we wika no mkinya mutonya muri aingi Yonyita kuguo na gutonya githurano ino tugie na mundu ri turabatara gutonya kura-ini turi andu aiki nigetha tukinye na tugie na kira turenda niru kire kina thina ni turahoya Ngai Saitani tukumuingata atia na tutiri ngwataniro imwe na tuticokaniriire muro ithe witu wina hau uraria uru wa Simon na hau araria uru wa Maina araria uru ore ungi nu turero cokanirirai tucokanirira ri nake Ngai agieho niguo atwikire hinya niguo wa gutonya matura na matura tutonya tutiriuma uguo ni tukwigwatira Ngai ni arere twigwatire ona kwina indo citu nyingi no Ngai atoigeire no tutihota gutonya matura tondu ngota guthie we wika very true no batara mundu muguteithania tondu mwathani arere tutonye matura na tume no tonga witu wothe no weri amweri ni maramenya itura ri aha niguo ratwagirwo kuingira no ni ekirire broko gutire mundu ungi ungingira na nake ndaraingira onake aikarite hau tondu kinya ungi akirwo inithie muthenya wa kuhingura kanitha tondu ni kuinithia wega akirega tondu no kihingo tutigatonye itura ndakonekane na inithagia kwa Maina wa OTC uiru hana kigimbi tungihota gutonya matura atia niguo umbo witu hota gutonya itura ri ni ahingurira acio angi niguo nuona ni wakora atiriri matura maya ri tukumatonya atia tukumatonya atia ndukatonya kia hinya maya ai tutonya kia hinya tuguthi gukwira kuo tondu gutonya tutari ngwataniro no nginya twabe tukoto no nginya tugie ngwataniro kugia mururumo ayahere tondu kiria Ngai arenda gwikira thiini witu ri niguo kuna mururumo Ngai arenda gwikira nigetha aria megwatire indo citu more angi macirekererie angi macineane na angi makwiriro kou nigetha andu aria Ngai athurite megwatire indo iria cire ciao niguo nona kuguo ri no koro kinya we hau wanogire kinya ni guthie kanitha ati tondu no wahingirwo ni mutungatiri ati tondu ngani nduri kindu gia kuruta thie nyumba ya Ngai niguo kiugo kiuga ndukanathi nyumba ya Ngai moko matheri no atiandikitwo atiriri utariri ndugathi niguo nona moko matheri ndugathi na Biblia uthome kiugo ume no tonga nima kiugo kiugo kurehe tonga Ngai arakimenya nduri niguo Ngai aramenya nduri na ni ona ngoro yaku ni renda kumutungatira rucio ni ukaheana milioni niguo tondu Ngai ni aheanaga tiga gwetha kaundu ga kwigwatia ati wenyitithania na gaka uregagire hau asa rekei tunyitane tutonya matura taru Simon turabatara andu akuinithia kigoco a worship maundu maingi muno nuri kuri mundu ikarite hau na ni turajirie kanitha ndangiuka kinyero ni arirehago 40 mwizo wa mweri akurutirwo no ngire murata wakwa reke nyirithie ni ona ngiina tigo kuganguga nginya kanitha ndu urarika kinya ndu urarika yani ne kuga atiriri ni ukoya muhothi ni woyage mihothi ya mieri ta 3 uguo ugacoka muhuko ukamuriha koguo na mwaka ugithira mwiko na thira wake muingi muno hamwe niguo matirinde muke tunyitane tuingire matura tuingire matura ri Ngai athingithie muti matunda maitike turi niguo ndekwenda hau hakunogaca asa ndagienda niguo ona ngi marenda kanitha urugamite no kehanda ukiwe uheo niguo uthi na mbere no riria gwathiago ngarama ri mundu athiaga thogora ona wa mwirораgira wi kunene undu ucio ndungihoteteka no kinya tunyitane tuingire matura very true na mworega tukinyitane ri Ngai no araingiragia umwe wake niguo kana akamutumanira akaruta aria me matura akamatumana guku tondu Ngai witu ni ahotaga no mawe andu ndira tuhutie okay uhangi hakauga atiriri handa ikibebero na kuu Zayuni wira-ini yake ya gatandatu thia mugwanja
ya mugwanja kauga atiriri muninani wa kuninukia nduriri ni muthecu njira akoimagara oimite handu hake atarie ta muruthi warahukite ukoima kimamo-ini kiaguo nake eguka atume bururi waku ukire ihoru ota matura maku ona matura maku manangike matige gucoka guturwo ni andu tondu wa uguo wiyohe itama wa ikunia mwihure ithuri na kieha na murire na kigi ni undu tutire turehererio marakara maria ma Jehova na nigugakinya atiri muthenya ucio ati muthamaki agaikara ta akwite ngoro we mwene ona anene ake othe nao athinjiri Ngai magegeare nao anabii mamake hindi iyo nie nanie ngiuga atiri mwathani Jehova titheru nitakuhenia uhenetie andu aya muno o a Jerusalemu ukiuga atiri nimukagia na thayo na ni hindi iria ruhiu rwa bara rumakinyiriire rukamamunda ngoro ninge muthenya ucio andu aya a Jerusalemu makero atiri ruhuho ruhiu rumite kundu kuria gutigitwo utheri tucumbiri-ini twa irima iria iri weru-ini rukahurutanira mwari wa andu akwa kinya hau meguthi guthoma hau angi niguo ibuku riu ri ria tariria uhoro wa kuhunduka hari mwathani na twarega ri niguo mandiko mauga atiriri muninani wa kunina nduriri ni muthecu njira na riu ri turona accident yo muthenya tukona andu nduthi kinya ngi ngari ya president kagutha mundu ngari cia musafara wake nginya ndege kenda kugwa chopa tugacoka tukona na guku andu marathikagwo ni tiri niku gwe kundu na riu andu no marathikurio tondu riri muninani wa kunina nduriri ni muthecu njira niguo ndaracagura kana wi president kana wiu arathecire njira arakua Raila arakua Raila aratheca njira ndege iragwa niguo aratheca njira andu tha ici no guthikurio marathikurio ne burera urire nene muno kiharuruka kiraikuruka kirathika andu aingi muno niguo muninani wa kunina nduriri ni muthecu njira na hana ta muruthi nikio mwanake uyu araririo guo tondu saitani ni athecete njira niguo nake aimite kimamo-ini anine nduri riu mwanake uyu no umwethe ukamwaga muriga gwathire ku niguo na ndu mamenyage uthamaki nduri itheru na simurire gatuke twari uhoro wa uthamaki tuthome mandiko haha niguo uthamaki nduri itheru nduri itheru uthamaki niguo riu ri Gen-Z aituri ni makuite muno tondu muninani wa kunina nduri ni muthecu njira arokaga gwikira kiundu ukaruma muthamaki arokaga gwikira kiundu ukaruma ndungata cia Ngai arokaga gwikira kiundu turonire kinya mwana wa mheshimiwa Kionjuri araria maundu kinya andu makamaka niguo riu ri ukarigwa atiriri hari turona maundu tari o kawaida Simon no ndakwira saitani yaumite kimamo-ini hari hake niaumite niguo okite gutuhurithania gutumenithania gututhinikania guturehere mirimo ya cancer accident cia ngari mara nyumba ni igwire mara ngari ni ihuranire tutire haria turi mandiko mauga atiriri naguo bururi ucio ri nake muthamaki ri agirikaraga ta ethikiire koguo turataranirio ithuo thaici president ura twi nake onake
ngoro yake ni inamite muno tondu ndari atongoria bururi oikare o rundu ni kuhana uri na saitani ni muthecu njirari na niwe muthamakiri na ithu turi atungatiri ri na mu Kenya wa kawaida tugwika atia nigetha saitani acoke kimamo-ini no tu tikanirie tunyitane tucokanire uria mandiko maugire tuhoere muthamaki thaisi Simoni ni andu igana ungita Mount Kenya mumere ukai tu thima hoya tukahoere muthamaki moke utire the very few tondu na ndora mathia micemanio ri mundu athia ni kiria araheo nima ni andu aigana mangirutira mauge toya mandiko maua ukai mucokanirire munyitane muhote gutonya itura ni atukunyitana nao nigetha tuhundure ngomeno iranyarira muthamaki tuhundure ngomeno irakuire mwihoko wao tuhundure ngomeno irenda guturuithia gutuhurithania na wetekere muthecu njira president maranyitanire na Gideon Moi Rigathi ararakara na andu aria nake ndaragirite guthi kwe Gideon Moi niguo no ndarenda ucio manyitane haya haha weri kwina awa iguru kwina Kimani Ichung'wa kwina Moses Kuria niguo kwina atongoria agi aige a Mount Kenya ari arathie kurio amere ate taruti kuga ati family ya Moi ndiri ahitania na Ruto niguo mana hitania fiu no mareheria bitterness ciao maraciga thi turekanire tuhote guthii rugendo Rigathi kai ngoro yake tari atia katahotaga kurekera andu ndwe Kuria ndwite Kimani ndwite ciongi tuiguage ni urametete makarega no riu aria angi manyitana ukarakara matiangia thi haria ri hakara wathio ri urakare nigetho hote Rigathi wa Gachagua uhote gutonya itura ri no mandiko magatiriri no kinya tunyitane nigetha tuhote kuritonya twi hamwe itura riri ngengwe ono wamena andu ndwiritonya wi wika very true ni urabatara ni urabatara ucio ngi tu ni ndakurugamirie kiuhukanio kia Maina Njenga na no review waigaga micemanio igokeka hurunjo na turauga ni uratumiro mugiki ni ndatumiro anake ni ndatumiro guns niguo tugika mahoya tukihoera ndungateo ya Ngai na akiuga we ni atiga maundu na ndekwenda maundu ma kumuhaka giko ithuĩ tũgũikara twĩ hamwe tũrĩa kĩrĩma na kĩrĩma nĩ kĩmwe na gũtirĩ igĩrĩ nĩ twendane Reverend ndaturia maru hoera na andũ akwa kũhoera Maina matumire Rigathi amene haja kũhoera Maina matumire Rigathi amene handũ nĩ ũrĩa Ngai eka ahoreria Maina na Maina ti kau ona Rigathi ndoi Maina asa ni oriririe ria kwari mbara ya UTC Maina ti kau na Maina ni mundu wikaine ni thirikari wega Maina no kwa geri cia Maina ni oi mwenda kumenya Maina no ri manengere imecinga kumure mago gukora Arusababu ri muone kana ndo Maina matiguthi oracio ndigũciare mumanengere mweri ucio marabata mweri ucio mumenye bururi uyu ni uri jesi ingi ni haria mutoi niguo mwathani uyu toi andu acio ona Ngai ndakimahonokirie andu acio makihorerire na makienda bururi na makihorerio ni Ngai na makigaruruka Maina ni mutongoria uguo Rigathi mutongoria ni andu maramuma thutha niguo Maina hana niguo na noguo Raila ahana uguo onaga Raila niguo Maina hana Maina ti kau niguo oikaine ni thirikari yothe kuma ya Moi imwe wega niguo ona kuguo ri aikoni ahorerire ri mandiko maigo koni ukuhunduka kuri ni agikuru Maina ni ukiona ega manyitane na Rigathi ri thina witu wi hatire
nitukiuga mainorago nitukuga rigathioragwo ndutuonie wendo wa kunyitithania andu matuike kindu kimwe nie ndie na thina ni kumeno ni kumuhoera no ni ati Ngai ni aiguire mahoya na maina ona ndari aria na ndari aruma mundu kana kagweta kiugo kiuru niguo na maina ndangihũthĩrwo mwena wa thirikari ndangihũthĩrwo mwena ũyũ maina no mundu wina indo ciake ibuthini niguo mundu ucio to muiguaga tiga kuigua ngari ni yaruruma Laikipia we Nairobi niguo ya ukenda kumenya arokira na Ikuru kana ino ya Murang'a okira ya Murang'a ukambata na Ikuru we ndu andu mararaga magithi na wenda kumenya wega ri o waini acio witaga ri gwaku gaikara thi nao ri gathio moria maina nu maina atumire Simba Center ethire na ndio yari ngumo nyumba ya ini niguo igithira mundu aragie ninaku niguo kuguo mundu ni aheo gitio kiria kiri giake tutiui kana rucio maina ucio menago ri ni okahuthiro ria kwari mbara ri hindi ya uhuru ri kwari ki ni 207 I think so mbuna andu ni maugire andu a maina ni matuteithia kinya moragia mekuma naku na makingirira mbara kuguo magiguteithia we mwega no maguguteithia uri urenda ri ti wega ni atunyitithanie tutuike kindu kimwe uria muru uria mwega gutiri mundu tari uru wake gutiri mundu tari wega wake onage kumenana na muthamaki ri hari o uru uria mahitanirie niguo manyitane matuike kindu kimwe tuhote gutonya itura twi kindu giki twi kindu kimwe tundu tutura tumenanite tuge wahana onga uyu ari wakina angana ke maina uyu ari kina agere gathi ari ki tutihota gutonya itura niguo na itura ri riguikara ri gwateiro no andu angi no nigetha tutonya itura itoria mundu wa Ngai tuteithanie tuhote kuingira itura nigetha bururi wage gutigo na ihoru na toe gukorwo twithikire na nie ni kiugo kia Ngai ndathoma koguo ri mundu wa Ngai gukwira nie na uru na ni ngwendete igathi no ngukuma thutha mwina Uhuru Muigai wa Kenyatta ona mwenda gututerita riri mutute no ngumuma thutha no menyererai mutigate bururi mumaneirie ngoro mumaneirie ngoro we urendo we arendo mugutenya mukinyirite inyanya njuge Ngai amurathime na muike wega namba ya thimu ni 0723006332 0723006332 mweri 12 December tugasemania kesa nene muno kuria bypass ya Rwai wakorwo gwithi guku hindi yo utindo kiinuka nigetha kinya turathire mwaka wa 2026 tondo ni marariganiro ni 2026 meciria mao me 2027 nigetha twaririe mwaka ucio tutana kinya thiini waguo na twitie irathimo cia Ngai alafu mweri 13 Saturday rumireire turianire na atumia ndigwa tukenanire na Ngai akurathime we ukwenda kugenda kunyitanira hamwe na ithui wende gutuhe support yaku uge nie ni ngagura mutu kiria bado imwe niguo mboga no ndehe na karori ona hema twikire hauja kigoco twikire hauja atumia acio marugaruge hau amiria mwa muthungu makin mutumia ucio kuma hau ya muhonu Simon koguo ri itikira itugakenia atumia acio na Ngai wa amurathime na iyu aratago mona ndeithia wa kanitha na mutie mwoka no nyende hindi mwoka tukenani na atumia acio Ngai amurathime na mwike maundu mega asante amen thank you muno our prophet na ona ndiwaga maundu mamwe meguku Biblia-ini imwe udutagira tuharitu mwega maka Ngai arokurathima muno na agikugitagire tondu ni umwaragiriria no karia kiugo giake regio niguo wetekera guka guku muthenya wa umuthi na muthenya ucio wa tariki 12 tukuririkana muno na no turiki maririkanagio gigakinya niguo God bless you so much na onanyu erori aitu Ngai amurathime mundu ukenda kwaranira na prophet namba yake na igwikirwo hau ya thimu mugie na ihinda riega asanteni sana thank you doka ndina uhoro mwega muno wa broti dina cio kuria mwena wa Gitengera
Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku, aikonu wendaga gwaka handu kamucie, handu hega, handu ngisetwa family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma barabara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona barabara iyo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ni ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno, ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga ma celeb, ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Roreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafegi maihuire guku, ngiuka ni ndona fegi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafegi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti cicina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura na beo ya thimu 0724 333313. Karibuni sana.